ciake rigia tafarira ya mwonjoria wi gatu na muthenya wa muthi twina waniga kuria aratwira maingi megi uhoro wa tayendai na ni guthie na mbere na gututarithia waniga tugithie na mbere gututarithia uhoro wa tayendai Nel tayendai ikoragwo category ya art tumetaga fabric decoration the same category ya screen painting mostly ni kuwekera rangi thiini ni kuwekera goro kana kwa add value material ya cotton tumekaga kwa add value ni kuhe kindu gituike gituike kina goro makiria gukira uria kiagiria material ya white ni uthondekaga pattern nyingi no uthondeke kwi pattern nyingi ni tayari ya tukuonia mwiroreri cia kuna kuligana na kala ya mundu uria endete mostly the question then marada kohana Africa na mostly na mbaira mamo ko na toga create environment na toa ya toa bare ka tie and die na toa de ka material te iraringana na kuligana na uria urenda ni kuri nginya ndu the question marega hiki wa kwa guruga me na tie and die gwe ka te kana ka na tie and die ni ga the ka ko the African touch then you actually the girl do uria renka na tugithoma donaga tweragwo tuohe okore ndakara fulani ukohaga kundo ukaikira rangi uri urenda wira uyu waku hihi niguo mwikaga tuoha ni kuri kuoha na ni kuri ni kuri imwe citohagwo ni matwitaga mambori na ningi ni hari nginya ingi citumagwo na cindano ndio ratu must pattern na tukaiga cinda ni bro ni kuri nginya ingi ukurikia nini wa wa dai na ukahuthi na dikwishi dai na siege hile na dai ya maita mingi toko dagira especially the shalom haha ni dai ya stai maga na wajira hapo kwa nyu wita kwa shalom niki geto mire uke na leto wa shalom ya mine ta dayo na tukegate tuka tutuwa encourage ya na keige wa create wera na ikono wa moko tadulu tutari ya tutigarete ni hao with gutura wira tikwa deko tutigenya da hawe kata hawotura wira na mara de gimega ga yudi mega ga te kuchorwa job na ga gamera acha tukuya wachorani kada ya kuwa wacho wachorwa naelewa kwa hiyo leo goko kwa ne ukao ke fudithia wira wewe watai endai ne kuri andu mokaga musi ne tutaithagio ne thirikari tu na John you know my colleague na tetu kore to documenta youth period ya miaka ena through program tutagira wira pattern tago Kenya Youth Empowerment Program maturehagira youth tukamaruta na ma, na youth ma menya tukamasmagathi gwicareria wira na rio youth ya mareho ni mekuriha kindu ni mareha ni tuge marehagiro ni thirikari okindu kinini ndeto kai tugetikira commenta tuge tokikuri ho muno matu ni kwirutira commenta no ni tukehago kandu kanya mukanini ni thirikari ndo wa gwikara nao kwa mudu angikorwo hau na ni interested na wiro uyu no okay muno aiko ni makwihuria form si horagia ni stakanagwo aihuria form ri u atumwa agatwa agathie guthomithio gacoka akatwarwo workplace experience ndaigua ta twerethere uhoro ningi wigi uhoro wa screen printing na screen printing niyo muno ihuthikaga muno mwena-ini wa design wa muno hindi ura print t-shirt na tariwe haha ndina ya nitwathondekeire mahiga matatu bagi ndona yandikitwo Bristol mostly ino no ihuthike maita maingi undu wa mbere no ihuthike gu print t-shirt undu wa keri no ihuthike guthondeka bag undu wa gatatu no ihuthike nginya guthondeka tumatirio twa gucuria twingi twandikitwo Bristol ino no ihuthike maundu maingi na mostly undu kiambia guthondeka screen tukoragwo na about ino ino ni frame no na ruo no wira wa moko no korwo rĩngĩ wendete ĩra moko gĩthondekera frame teno kana na no kũgũra warĩkia kũmĩthondeka ũka mount me ĩno ĩtagwo mesh nĩ material special ya silk the silk material warĩkia kũmĩ mount na mĩcumarĩ kũmaunti nĩ gwĩkĩra ũgagekĩra ũkambiarĩria haha ũgathiĩ ũbangĩte ũgabangĩte nginya gakaiganĩra gagatuĩka kanyamũ very tight ona wĩkagĩra atĩ na tũmĩcumarĩ tũrĩa tũnini ĩtagwo tax wanyita warĩkia ũguo ĩthiaga ĩkarĩkĩrĩra gĩgakorwo kĩndũ ta gĩkĩ rĩu he kemiko ĩtagwo photocoat na nĩ ũkamĩhaka igũrũ ũkũmĩhaka igũrũ na kĩrĩa na kanarura no rĩu nĩ ũndũ wa light cia kamera tũtingĩhaka tondũ ĩndaga handũ kwĩna nduma nĩgetha gĩke kĩndũ gĩtagwo kũ develop
technology ya hudagirwo ko develop bisaidia siare si atene cetago analog ya to horago black and white bisaisi ginya si siare si film ya watu ala ginya ka negative the same process no mono ti dark no mo akadino lu ni very sensitive to the light na dia dago there egasoka yoma toko mio media to na machine tro media nayo ikomagana hedi yokoragwo iragi uyu rona nanyita baso kandi gwade ta tuga made kota ma dristoni ha kana bisha yaku ko yu njo yaga bide dona tena computer na tena printer na tena rutena katari gaka eta go film ko liko to atwe kira bisha yaku computer ine tuga twaraga ha tuga soka ga kaigerera soka ga igerera gishishi goro o the rios yeta kwedaga ni gitwa komeruta ni otheri kweda kogwo gusari otheri muno na to wa kamera yaku kana kunyumeja jigerere tuo igo shisho ke igo rule ya ikaga ni ate chemical ino yoyaga bisa eno tuge ne bisa yaku kana made kwa maya kama sokia ni kaiga ka soka ga kamio midi kamekira mai ni kwa manu toto tukaima tu yumereti na soko ga pliti na sikuji yo kona ko midi ona mai ko mai ni nikada ihote kuiruta to eta ko ban ihote kukuma to nyamutoto nikada rieto ari akureti go rieto ari adristo ni retigo ha rieto ari adristo ni ari kia gotigo ha to soka kwa mio midi ya rue no pliti no ikare ginya miaka 10 miaka 10 ona even 15 years to igana gotorago adikaga kwathondekaga ginya ngufia ginya ki mostly na kyo turega mostly todo mostly te a te family ya weka technical blood ido mostly to na kyo turega na makabu ni ginya giko ni ifuri de go print on the same screen na screen printing ino re ne go tumeka guine ino e go di guine e di bagi ne ginya to ge hoto dio aku kwa ile weko di listo no te kireo kana ne kwa to geri asa ne ka to tige ko geri omothe ne to ko geri hende ngita to ile atiriri mauru na ihenya na ihenya to ma da ma ko dona ni mathira mauru ma wiro yo ni mari ko hihi ni to be to ge dino ria muno ukaga deni wa mawira tamaya kendo ingi ma appreciate aga wiro ria rari to ni na moko koraga ni marenda ku muri yera ibu na issues zige ni to ge maduma tiramenya ati biro ni uria urutagwo ni arona tukia ndukia ndiketwa gecia no kaundu kahuthu na ni no ni tuthi muno mawega ni mawega ni ati riri ni ukwata kwesareria ciana gia kuria ni ukwata kumenta youth ta cio tumenta gathiru ikenya ni pamet program na babol ni rutira ira amoko ndo na hora mundu ngeta ni aya customer ku monaga ati hihi niega ni makenagio ni wira bitu especially age mana rutiro haha ni makenaga muno mwira ari ni waigua no ukoro wi hau na ni urenda kumenya uhoro wigie tai endai no waranirie na wanigana na beno yake na ni egukuruta na no ukoro na kwena ginya program ya government ogeigua hihi igitangatha na wone form icio no wihuria na ni ugutumwo kwi waniga kana kuri ari angi hau ni ho twakinya muisho tafarira ito ya muthe ya mwotoria na gukutugaga ni rucoke mukaro